Kwa mĩaka mĩingĩ, aikari a Gatũndũ makoretwo magĩetha motungata ma thirikari ceceni-inĩ ya Mũmwe mwena wa Thĩka, angĩ magĩcũngĩrĩrio gũthiĩ Nairobi gwetha motungata marĩa matakoretwo makĩamũkĩra gũkũ. Kumana na gũkorwo atĩ ceceni ya motungata ma thirikari ĩkoretwo ĩrĩ ĩmwe, gũkoretwo na mũhatĩkano mũnene mũingĩ ũkĩenda kũhingĩrio mabata matiganĩte. Mũrũgamĩrĩri mũnene ceceni-inĩ ya motungata ma thirikari Kiambu Susan Wangũ akiuga makoretwo magĩtungata makĩria ma andũ 2000 o mũthenya. Very soon o sub county nĩ gũkorwo na Huduma Center yayo nĩgetha motungata makuhĩrĩrie andũ, tondũ wonaga nĩ tũkoragwo na Huduma Center mashinani. Icio nĩcio rĩu tuoyaga services kuma kwa wabici tũgakora andũ mĩciĩ-inĩ tũkamehe services kũrĩa marĩ. Ĩndĩ kũhingũrwo gwa ceceni njerũ ya motungata ma itũũra-inĩ rĩa Kamwangi nĩ kũhũmũrĩte mũingĩ na kũnyihia mũhatĩkano ceceni-inĩ ya Thĩka, aikari rĩu makĩambia kwamũkĩra motungata matiganĩte hakuhĩ na mũciĩ. Rĩmwe rĩngĩ mũndũ okaga akaiyũria ID gũkũ Kiambu, anyitwo nĩ bata wa gũthiĩ ta Gĩthumo, agathiĩ ningĩ kũu ningĩ akaihũria ID ĩngĩ, tũgatũra twĩna ID yake gũkũ tũkĩ expect no agũka kũgĩra. No ũrĩa kũratuĩkaga atĩ ID nĩ ũroya ĩgaikara ihinda inene, woya ID tuoya biometrics ciaku ta ũmũthĩ, within a week tũrakorwo tũkũreheire gĩbandĩ gĩaku. Na nĩ tũrĩ na ũtungata ũrokire mwerũ Huduma Center ũtararĩ ho mwena-inĩ wa ID wa kuoya new persons registration. Mũndũ arĩkia thukuru form 4, for example, anakuja na tũkamũhe gĩbandĩ gĩake. Arĩ kiumia kĩa ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ, aikari makahoya ceceni ici gũthiĩ na mbere na kũmahe motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo mathiĩ na mbere na gũkenera umithio wa thirikari. Nĩ tũrona rĩu andũ matirahũthĩra fare ĩyo nene, ndũrate mũthenya waku. Ta rĩu ta nĩ nguma haha ũguo ndutagĩra wĩra, njũke haha nihudumiwe na njoke o wĩra-inĩ. Tũbataraga akorwo nĩ indo ta mbathi kana maũndũ marĩa tũbataraga ma motungata mau rĩ, ũngĩkorwo ndũgũthiĩ haraihu rĩ, na makorwo matiraga rĩ, ũndũ ũcio nĩ mwega. Arĩa mararuta wĩra me serious na wĩra wao, gũtirĩ kwara raini, ũroka ũhingĩirio ũgathiĩ, woka ũhingĩirio, koguo gũtirĩ na ũhoro wa kwara raini. Kiumia-inĩ gĩkĩ kĩa motungata, kambuni itiganĩte na wabici cia thirikari ikorio gwĩkagĩrĩra gũtungata customers na ũbacĩrĩri, amu nĩo itugĩ na itũmi cia wabici itiganĩte gũkorwo kuo. Ũyũ haha arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia thukuru-inĩ wa ũrugi wa Cascade mwena wa Thĩka. Kĩrĩa kĩa bata mũno makĩria nĩ kĩrĩa twĩtaga customer satisfaction. Customer satisfaction nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa werĩire customer rĩ, nĩ ũrakorwo ũkĩmũnengera kaundu karia wakorwo ukimwirira riria aragura product yaku kana riria ara buy to your service, ni urakorwo ukimunengera. Ona gũkĩhana ũguo, thirikari nĩ ĩrabanga kũhingũra ceceni ingĩ cia ũheani wa motungata guothe Kiambu nĩguo gũkuhĩrĩria motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ. Kuma ceceni-inĩ ya ũheani wa motungata ma thirikari itũũra-inĩ rĩa Kamwangi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.